Report on the Departmental Committee on Finance and National Planning on its consideration of the Finance Bill, National Assembly Bill number 19 of 2025. Mũmbunge wa Molo Kuria Kimani ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ atemanĩtie riboti ya kamĩtĩ ĩyo igũrũ rĩa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ na kũria ambunge mamĩhĩtũkie hamwe na mendekithia marĩa maheanĩtwo nĩ kamĩtĩ yake. Speaker, Kamĩtĩ ĩno yũrĩtie ambunge gũteanĩria gĩcunjĩ kĩrĩa kĩendekithĩtie KRA kũheana notithi ya mũndũ ũtarĩhĩte igoti kũrĩ mabengi ona thengia ya mũndũ ũcio kũhanda cira ndundu-inĩ ĩrĩa ĩtuithanagia macira ma ũrĩhi wa igoti. Kamĩtĩ ĩno yugĩte gwĩtĩkĩria KRA kũheana notithi kũrĩ mabengi nĩguo monganie igoti rĩtarĩhĩtwo ona gũtuĩka mũrĩhi wa igoti nĩ akararanĩtie na KRA na akahanda cira ndundu-inĩ ĩrĩa ĩtuithanagia macira ma magoti nĩ mũgarũ wa watho kuona itua ta rĩu rĩtingĩhe mũrĩhi wa igoti mweke wa kwamũkĩra kĩhoto na gũgũkorwo arĩ tũhũ kũhandĩra KRA cira. Why would KRA need to access your trade secrets? Oho kamĩtĩ ya Kuria Kimani yũrĩtie ambunge gũteanĩria gĩcunjĩ kĩrĩa kĩendekithĩtie KRA ĩheo mahinya ma kũguũria maũndũ ma thiri megiĩ akenya hamwe na thiri cia wonjoria. Kamĩtĩ ĩno yugĩte rĩendekithia rĩrĩ rĩtirakinyanĩria matanya ma kĩwatho marĩa magathĩkĩtwo katiba-inĩ marĩa mathanĩte mũkenya o wothe arĩ na kĩhoto kĩa maũndũ make kũgitĩrwo. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩte mbunge rungu rwa mĩtaratara ya ũngania wa magoti KRA nĩ ĩtarĩirio ũrĩa yagĩrĩire kũguũria thiri makĩria cia kĩwonjoria thutha wa kwamũkĩra watho wa igoti. Kamĩtĩ ya kĩgĩna ĩrenda ambunge gũteanĩria gĩcunjĩ gĩa kweheria igoti rĩa 15 harĩ kambuni iria iraka nyũmba 100 o mwaka nĩguo kũgucĩrĩria aigithia na kũgathĩka igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 30. Kamĩtĩ ya kĩgĩna yugĩte aigithia aingĩ maya kwaga kũingĩra waki-inĩ wa nyũmba na ũguo kuongerera thogora wa manyũmba kumana na mathogora ma igũrũ ma waki. Kamĩtĩ ĩno ĩrenda ambunge mateanĩrie rĩendekithia rĩa gũteanĩria igoti rĩa 15 kũrĩ kambuni iria irathondekera ngari bũrũri-inĩ na kũrĩambatĩria nginya gĩcunjĩ kĩa 30. Kamĩtĩ ĩno yugĩte kũrĩ na bata wa kwagĩrithia rĩera rĩa wonjoria bũrũri-inĩ na kũrũngĩrĩria mũbango wa magoti ũrĩa ũrĩ ho. Oho kũrarĩ na rĩendekithia rĩa kuongerera mũigana wa mbeca iria irengagwo igoti kuma ciringi 40,000 nginya 30,000 hamwe na kũnyihia ikĩro cia kũrenga igoti rĩa PAYE kũringana na ikĩro cia mũcara. Kamĩtĩ ya kĩgĩna ndĩnahĩtũkia rĩendekithia rĩrĩ na kuga ministry ya kĩgĩna nĩ yonanĩtie itanya rĩa kũnyihia ikĩro ici na kũria ministry ĩno kũhĩka mĩhang'o ĩno narua nĩguo gũthaĩrĩra akenya arĩa andĩke. Kamĩtĩ ĩno ĩrenda ambunge gũteanĩria rĩendekithia rĩa kũrĩhagia indo itiganĩte igoti iria igathĩkĩtwo rungu rwa zero rated hamwe na indo ici nĩ ithimo ithondekeirwo Kenya, mĩithikiri ya thitima, betiri cia sola, bathi cia thitima na indo cia gũthondeka irio cia mahiũ. Kamĩtĩ ya mbunge yugĩte indo ici no hĩndĩ irahaimbirio ngathĩ ya kwaga kũrĩhagio igoti na ũguo kũicenjia nginya gĩkĩro gĩa kũrĩhagĩrwo igoti nĩ gũteanĩria muoroto ũrĩa ũrarĩ ho wa kũnyitĩrĩra iganda cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.